Thogori-ini ya oro mwaka ya wendia wa mbũri ĩrĩa hanĩkaga thoko-inĩ ya Kimalel kaunti-inĩ ya Baringo nĩkuo President William Ruto na kĩhĩri gĩa atongoria angĩ mauma, na nĩ gũkũ President aumũkanirie wĩgiĩ itua rĩa igoti kũrũgamia mawatho mana megiĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ marĩa erĩga gwĩkĩra kĩrore. President akĩerekeria mĩguĩ yake kũrĩ andũ arĩa augĩte mathiĩte igoti-inĩ kũgirĩrĩria mawatho maya nĩguo mathiĩ na mbere na kũgunĩka na ungumania rũhonge-inĩ rwa NHIF. No President amerite atĩ gũthiĩ igoti-inĩ timu ya bara ĩrĩa makũheo kanya ga kũhotana. We are not going to accept blackmail because the characters who are sponsoring court cases against UHC are the people who are beneficiaries of corruption in NHIF, people who have corrupted our health institutions, and that is why they have taken their fight to court. But I want to tell you, we will expose all of them. Kĩama kĩa madagĩtarĩ KMPDU nĩkĩo gĩathire igoti-inĩ kũregana na mawatho maya marĩa mangĩrateithĩrĩirie thirikari kũrugũria mũbango wa UHC ta ũrĩa ũrabangĩirwo mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. KMPDU ĩkiuga atĩ anyiti itemi matiakuruhanirio harĩ gũthondeka mawatho maya, na agĩtetera mawatho maya President augĩte atĩ mokĩte kũhũthia motungata ma ũrigitani, na President augĩte ciigana nĩ ciigana. Tuko na digital health bill ambayo itahakikisha ya kwamba kila delivery ya health service tutajua kwa mtandao, ndio tuweze kuondoa wakora wote ambao wanatuibia pesa na wanaharibu delivery ya health. Na hawa wakora hawawezi kutushinda, tutapambana na wao. Mimi nitakabiliana na wao. President ehĩtĩte akiuga atĩ ihinda nĩ ikinyu ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ũkinya mũthia, na atĩ gĩkundi kĩa andũ atarĩ tikĩo gĩgũkorwo kĩrĩ mũhĩnga gũkinyanĩria kĩoneki gĩa ũtungata mwega wa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Wamekuwa wafanyabiashara matapeli katika sekta ya health, wamekuwa matajiri wa kupindukia kwa sababu ya corruption katika mambo ya health, ufisadi wa kupindukia katika mambo ya health. Sasa wameenda kotini kuzuia. Wanafika kotini wanasema sijui bei imeenda juu. Mimi nimetangaza ya kwamba wale watu ambao wamekuwa wakilipa shilingi 500 sasa tutawapunguzia ikuje shilingi 300. Hiyo ni kuongeza ama ni kupunguza? Gũkinyanĩria kĩoneki kĩa UHC nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo mahetwo ũritũ mũnene thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, na thirikari nĩ ĩregete kũrugũria mũbango wa gũkorwo na maabitha 100,000 a kũheana motungata ma ũrigitani matũũra-inĩ, no kũrũgamio kwa mawatho maya mana marĩa maraheana mĩtaratara ya maũndũ matiganĩte gũkĩte arĩ igũtha rĩnene kũrĩ thirikari. We will not accept a few people to manipulate the system because they are beneficiaries and because they want to corrupt the system so that they continue looting from our health sector. That will not go on, and we are going to take them head on. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.